Do not trust anyone. Anyone. Ĩĩ. Gũtiramakania nũ. Aca. Ĩĩ, ndũĩ gũtiramakania. Ĩĩ. Ona mũkũrũ waku no ũkorwo ũcio mũkorwo nake he kanyamũ angĩikia kũneana o ũcio wonaga wega hau, ũcio wonaga hau. Ona ũcio wagũciarire. Ũcio ti ũrĩa ndĩraria ũhoro wake, ũcio wagũciarire hau. Ĩĩ. Ethendi no ũkorwo angĩikio mũthee waku. Ĩĩ. No ũkorwo ethendi angĩikio. Akũneane. Ah, uge ona nĩ ũikarĩte thĩ ĩno mũno rĩu. Nĩkĩ ũtigĩtie? Nĩkĩ ũtigĩtie na kũikarĩra nĩ ũikanĩtie? Ĩĩ, na nĩ aramenya mbegũ yake ĩho. Rĩu ũtigĩtie ũkĩ? Ĩĩ. O gũcoka kwa hawa. Yes. Amũkĩra indo icio. Ĩĩ, na akũneane. Do not trust anyone. Yes. Ĩĩ, karĩa andũ igana mendetie ciana ciao. Ĩĩ, wengi aingĩ. Yes. Ĩĩ. Mũndũ eciarĩire. Ĩĩ. Do not trust anyone. Yes. Ti akuga atĩ I trust my atĩ mũhunjia wakwa. Ĩĩ. Anga I trust anga ũ. Ĩĩ. Kĩmwĩtaga anga marĩtwa marĩkũ anga Baba wa father, kĩroho. anga andũ. Ĩĩ. Baba wa kĩroho igũrũ. Ĩĩ. Aya angĩ nĩ andũ marathiĩ na magoti na ũtukũ no maumagaraga. Na nĩ mahũthagĩra mbia iria itũthangikaga gũkũ thĩ, ndagĩraga mbeca ciake igũrũ. Rĩu to ũcio rĩ, ũracoka agacokia andũ na hau thutha. Kanitha wake nĩ ũramutirie. Akamenja. Kanitha wake nĩ ũramutirie, maraiga thece out. Safi safi, nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ, nĩngetwo Man Simon. Nina nĩngetwo katatũ kĩhomoka Afrika. Nĩwe ũrorio nake agĩte o ũguo oro ũcio. Ĩĩ. Kĩmiri no akĩage, kĩmiri na charari no age. Ĩĩ. Kĩmani watura kona ndangĩwona. Ĩĩ. No rĩu ona gũtaranĩria na kanyarĩ hau Ĩĩ. thĩinĩ wa ngurubu ĩyo. Yes. Ah, is a problem. Yes. Is a problem. Na by the way, mũthĩ nyonire gũkũ mitandao-inĩ gwĩ kanitha ũtharirio na gũkũ gwĩtagwo Kĩanjai. Ĩĩ. Kĩarĩko kũrĩa Kĩrĩnyaga. Na kũu anga Mĩrũ anga na kũu. Eh. Ĩĩ, kwĩna mũtungatĩri nake ũkoretwo na iũndũ kũu. Eh. Ĩĩ, mamomora kanitha wake. Ehe. We na maũndũ marĩa mekwandĩkĩte hau rĩ, Ĩĩ. okorwo nĩmo mareka gũka kanitha-inĩ ũcio biũ rĩ, Ehe. that was not a church. Yes. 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 Yeah, the pastor was being breastfed nĩguo mekwandĩkĩte. By the followers. No, things are Maũndũ marĩa mekũreke. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, mũthuri, reke ngwĩre, reke ngwĩre. Ĩĩ. Ona akĩrĩ kanitha ũngĩ wahingirwo na rũgongo. Ĩĩ. Ĩĩ, ũcio naguo warĩ ona ũcio na maũndũ maguo matingĩarĩrĩkĩire gũkũ kĩrĩa. Ũrĩa weragwo warĩ kangemi. Eka kangemi na hau. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Wewe unacheza na watu, ni watu unaonanga tu huku, wewe ujuangia ile mambo ambao wanatenda. Yes. Yes, nĩ kũrĩa kĩrĩa, ndakwĩra nĩ kũ. Kũrĩa mwena wa Kanjai. Ĩĩ. Kanjai kana Kanjai. Kanjai. Nkomo. Ĩĩ. Yes. Ehe. Na maraiga mũtungatĩri ũyũ nĩ akoretwo, he has been doing that. Yes. Yeah, telling women that he's thirsty. He's 43. Yes. And the members are saying that they are very disappointed with him. Yes. Because it is like he's practicing witchcraft. Yes. Yes. That's what we are saying. Yes. The church is known as African Inland Pentecostal Church. Ĩĩ. AIPC. Yes. Walisoma jana wakisema ya kwamba hata ana uzoefu ya kuwanyoa. Ĩĩ. Yes. Yes. And not just shaving them. Yes. Yeah. The serious grounds. Yes. That is why he is shaving them. No ma. Merĩte rĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Agakwĩre. Andũ nĩkĩ gwathire? Andũ marigirwo nĩ ũrĩa moĩ magũrũkire mũdogo mũdogo, kahora kahora. Yes. Ĩĩ. Because if you go to church, eh? Maraiga atĩrĩ na gĩthũngũ atĩ strange things have been happening in this church, but we cannot tell why we keep on going to the church despite all these warning incidences. Bado anaenda huko kwa hiyo kanisa. Yes. Yes. Ĩĩ. And sometime he could slaughter a goat or a chicken and smear the blood on people while chanting funny words. Ĩĩ. Yeah. Ehe. Other times he would suck women and children breasts and shave the serious grounds. Yeah. And telling them he would use the hair for praying. Yes. Oh, these are serious matters, my brother. Oh, these are Nĩ serious mwana matters. kũigĩrĩra caitani hau. Reke tuge Marenda atĩrĩrĩ kũigĩrĩra caitani. Ati he could also ask women to remove their innerwear and burn them in the church, claiming that they would help them keep their men from cheating and have lasting marriages. Yes, that's another resident. And a follower of the church would say that. Yeah. Rĩu ũgĩcoka ũkiuge atĩa? Nĩho ndĩroria rĩu no marenda andũ acio followers acio marenda kũ-blame caitani hau. Ah, caitani ona he mũndũ ũracokire arauga atĩrĩrĩ, ona gũtikoragwo caitani. Caitani nĩ mũndũ wethire kĩrĩa arĩigagĩrĩra waganu wake. Because you see, Araigire is a creation of the mind. Thaa ici mũthuri karathire kanitha-inĩ. Atĩrĩrĩ. Ũmenyo ũrĩa ũkũrĩte wĩna ũmenyo ũrĩa ũkũrĩte, tondũ andũ acio followers ti kuga atĩ maciarĩirwo kanitha ũcio magakũrĩra kũu rĩ. And he has preached for 20 years. Yeah, area ĩyo. For 20 years. Na tondũ maticiarĩirwo kanitha-inĩ ũcio, atĩ matirĩ mauma nja wa kanitha ũcio, atĩ matũraga kũu rĩ. Then atĩ mũtumia nĩ athiĩ kũu ũguo and agakwĩra, "No, I want to do it," and ũkauga, "It's okay, do it." Ndũĩ, reke ngwĩre, nĩ kũrĩ rĩrĩ, nĩ kũrĩ indoctrination. Na ngwĩraga atĩrĩrĩ, na ngũcokerere haha ũmũthĩ ũyũ, mũthuri, gũtimakanagia wĩ stage ĩrĩkũ ya mũtũrĩre, no ũtuĩke indoctrinated, tondũ kũraringana na ciugo iria ikũhũthĩka na situation ĩrĩa we ũrĩ and the environment itself, nĩgetha ũtuĩke nĩ wacenjio na wagarũrwo. Gũtimakanagia ũkũrĩte ũgakinyia mĩaka igana. Aca, tondũ wa rĩrĩ, ona andũ arĩa marĩ cakahora rĩ, nĩ waiguire arĩa makuire rĩ, marĩ andũ marutaga mawĩra ndege-inĩ, angĩ anga mekaga ngatĩa. Andũ athomu. Andũ athomu. Kũringanaga na situation ĩrĩa ũrĩ. Kata ũngĩkorwo wĩna ũndũ, by the way, ũkũremereire piũ na ũkonaga nĩ ũkũremereire, ndĩrabatara ngĩe tu na entry point ya that situation ũkoragwo nayo, ngũcenjie na ngũgarũre. Na ngũkwĩra atĩrĩ, hana nĩ ngwenda ũnyite wega, ngwĩraga korwo rĩrĩa waciarirwo, ĩ rĩrĩa waciarirwo, nĩ gũcenjanio wacenjanirio. Nĩwanyita? Yes. Waciarirwo harĩa mũkũrwa-inĩ rĩ, ũgĩcenjanio kana ũkĩiywo. Nĩwanyita? Ũgĩtwarwo Mombatha. Nĩwanyita? Yes. Thaa icio ũngĩingĩraga kĩoro na tũmaĩ. Koguo ngĩrĩ kĩ? Mũthweri. Mũithĩramu. Ĩ, nĩ wega ũke hau wega. Mũithĩramu. Ũkĩrĩ mũithĩramu, na ũkorwo kwanja wĩ mũithĩramu rĩngĩ mũrũrũ mũno, wĩtĩkĩtie, no thĩinĩ waku na thakame yaku, nĩwanyita, wĩna thakame ya warũri na wangarĩ. Nĩwanyita? Yes. No tondũ nĩ watwarirwo Mombatha rĩ, ũgĩtwarwo Mombatha wĩ mwana warĩ an empty slate. Nĩwanyita? Ĩ, tondũ An ndũrĩ ũndũ empty ndarĩ slate. naguo. Ndũrĩ ũndũ warĩ naguo. Koguo acio wonio nĩo matuĩkire aciari aku, na rũthiomi rũrĩa maririe nĩruo rwarĩ ruo, magĩcoka magĩgwĩkĩra wĩtĩkio inside you. Koguo gĩtuĩka kĩ? Mũithĩramu. Mũithĩramu. No thakame yaku rĩ, korwo warereirwo o harĩa kĩrĩa rĩ, harĩa icamara rĩ, ũngĩrĩ o wakwa kwa mũtungati etagwo batha ũ? Gathari. Ũngĩrĩ o kwa batha Gathari, no ũgĩtũgiaga o rĩu ũtũgiaga thĩ, ndũkuona no rĩ ko wakuirwo ũgĩtwarwo Mombatha. Ingĩathire thomi nduĩke mũithĩramu. Rĩu rĩ, nĩwona ũcio nĩ mwana. Rĩu kũringanaga na kĩndũ gĩtagwo entry point ya that indoctrination, na nĩkĩo mũndũ toĩ we no hũthũ mũno. Na nĩkĩo ũrona, by the Bible is very categorical, by the way. Ona ta rĩu ona ingĩkũnengera kĩrĩkanĩro rĩ, hĩndĩ ĩmwe Kristo rĩ, he hĩndĩ ĩmwe Christ acemanirie na rĩrĩ na Farisai, makĩmwĩra atĩrĩrĩ, arũmĩrĩri aku rĩ, nĩkĩ matahingagia watho wa Musa? Nake akĩmoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ matekaga? Nake akĩmera atĩrĩrĩ, matiethambaga moko ũrĩa kwagĩrĩ. Kwagĩrĩire. Nĩguo mamwĩrire. Nĩwanyita? No ũgĩthoma thoma hau kĩanda rĩ, na nĩho ndĩrakũrorera rĩ, Kristo nĩ ametire hinga, tondũ amerire o mathambagia kĩ, nĩ mathambagia gĩkombe na nja, na thĩinĩ kĩnage Kĩna gĩko. No amerire atĩrĩrĩ, hinga ici, Isaia nĩarathire wega ũhoro wanyu rĩrĩa oigire, andũ aya mandĩaga na mĩromo, no ngoro-inĩ ciao ciĩ kũraya naniĩ. Kanitha ciyũrĩte andũ rĩu tacio, who are church leaders, andũ marona ũyani na gũkũ nja rĩ, nĩ mararĩa maragia ũhoro wa Kristo, Nĩ atheru mũno. Nĩ atheru mũno, but inside them, nĩwanyita, nĩ andũ a waũndĩrĩ, nĩ a gũkũ thĩ ĩno. Na akauga atĩrĩrĩ, no kaĩ maturagia ndu mahoe tũhũĩ. You are getting that? Yes. It is vanity, it is useless. Agacoka akaiga atĩrĩrĩ, morutani marĩa matũire marutanaga Makĩrĩ o makĩrĩ makĩrĩ o mathani ma andũ. Wanyita? Nĩ magwĩthondekera. Nĩ magwĩthondekera, tondũ ndigwĩciria ya andũ andĩkĩte wagĩthiĩ kanitha ũtuĩke sacred. Ũcio ithe ti mũndũ wĩthondekeire. Ũcio nĩ ethondekeire koru biũ. Suckling. Atĩ mĩamba gũthiĩ kũu mũndũ nĩ aramenya ũmũthĩ. I'm going to be suckled. Agĩkua mũhothi nĩ areyarĩria. Ĩĩ, agĩgũthomere maandĩko mangĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa rĩrĩ. There is a book, rĩkoragwo na chapter ĩmwe tu. One chapter only, by the way. Ibuku rĩrĩ rĩtagwo ibuku rĩa Judasi, na riugaga atĩrĩrĩ, riugaga atĩ, nĩho ndĩrenda gũkũrorera haya, riugaga atĩrĩrĩ, Judathi nĩ chapter ĩmwe. Riugaga atĩrĩrĩ, atĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe metonyereirie thiritũ-inĩ yanyu na hitho, arĩa mathĩrĩirwo o tene magatuĩrwo ituĩro rĩrĩ ngũgweta, na nĩ andũ matetigagĩra Ngai, magakĩgarũra wega wa Ngai witũ ũtuĩke ũrathoni, na magakana ũrĩa we mũnene wa, wa ũrĩa we mũnene wa mwathani witũ o we wiki, na nĩwe Jesu Kristo. You are getting it? Yes. So nĩ magarũrĩte. Nĩwanyita? Magakĩgarũra wega wa Ngai witũ ũtuĩke ũrathoni. Tondũ rĩu kanitha-inĩ gũkĩrwo you be suckled, wenda githĩ ndũkuona there is poverty? Hena thĩna. Mũingĩ. Rĩu rĩ, gĩthikĩrĩrie, skiza hapa. Nake mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa rĩ, Bita rĩ, no andĩkĩte ndeto ĩno. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Bita 2 rĩ, Second Peter chapter 2, yugaga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, nĩ kwagĩaga na anabii a mathara thĩinĩ wa andũ a Ngai a tene, o ta ũrĩa gũkagĩa na arutani a mathara thĩinĩ wanyu, arĩa makerehithĩria na mawara morutani mahĩtanu ma gũtũma andũ more, o nginya magakana mwathani ũrĩa wamagũrire, na meriragĩrie ũhoro wa kũũra o narua. Andũ aingĩ nao nĩ makarũmagĩrĩra na maũndũ, nĩ makarũmanagĩrĩra na maũndũ mao ma ũrathoni, nayo njĩra ĩrĩa ya ma ĩcambithio nĩ ũndũ wao. Tondũ ta rĩu ũngĩkĩrwo ũcio nĩguo kanitha rĩ, we ona ndũgũkiuga ũhoro wa Kristo ũikare. Ĩĩ, ona no ũkĩnjĩra atĩ tũthiĩ tũkahoe mwathani, kana tũthiĩ kanitha, kana atĩ tũthiĩ atĩ Sunday na tũgathoma kanitha ũcio. Rĩu thikĩrĩria haha, tondũ haha tithoma handũ ona ũngĩthiĩ kanitha icio ndũngĩthomerwo haha. Ningĩ tondũ wa gũcumĩkĩra indo nĩ magetongagia harĩ inyuĩ. Ah. Achana na biashara yangu, enda fungue yako. Leave alone. Ngarĩithia ng'ombe. Ũrĩithie ng'ombe. Waigua wĩra. Ũraigua nĩ ithuĩ tũkĩaria ũru wa ng'ombe ciaku. Waigua wĩra Kristo tithie, ĩra Kristo niĩ tithie, tigana nani, tithie, ũyũ ti roho wakwa wĩ haha. Wambe ũnyite kĩrĩa gĩtũmaga makanitha ta maya maumĩre na moneke. Ũnyite atĩrĩrĩ, kuma o tene Ĩĩ, nĩ marĩ kuo. Marĩ kuo. Na ona ihinda rĩrĩ matikwaga. Ta ũcio rĩu wana kũu kũretwo kĩrĩa kanjai, matikwaga, they will be there. Ona thaa ici maiyũrĩte gũkũ Nairobi. Hatirĩ handũ matarĩ. Tondũ warora o mũthenya o mũthenya kwĩna mũkunũko wa makanitha. Marakunũka nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ anabii a maheni. Nĩwanyita? Na nĩ arutani a mathara. Na hatirĩ ũndũ tanganya nĩ marehithĩtie na wara morutani mahĩtanu ma gũtũma andũ more. Magũkwĩra ũhutie ngari kata, atĩ nawe rũciũ nĩ ũgeka atĩa? Nĩ ũkwĩgwatĩra tayo. Magũkwĩra ũkue tĩri. Nĩwanyita? Ĩĩ, atĩ ũcio umĩte kũrĩa USA nawe nĩ ũkũgĩa na Nĩ ũkwĩgwatĩra mburoti na AMG. Kũrĩa Texas. Ũikagie kamũtĩ gatĩri kau mũhuko. Magũkwĩra ũkue ihiga rĩa Goliathu, rĩrĩa rĩoragire Goliathu, ũgakuithio kenyũ na maĩ matathiraga na ngacibũ. Macio nĩ morutani mahĩngĩcanu. Na maguta. Na maguta. Morutani mahĩngĩcanu. Nĩwanyita? Yes. Magũtũma andũ more o nginya magakana mwathani ũrĩa wamagũrire. Tondũ kĩrĩa ũkwendaga kũhinga kĩaga kũhinga, na nĩwagũrithirio ihiga rĩa Goliathu rĩ, nĩwagũrithirio kĩhato gĩa kũhata caitani rĩ, atĩrĩrĩ, kawĩtĩkio ũcio ũtagũa. Nĩ wagũa. Kaĩ ũtagũa wĩtĩkio Nĩ ũcio? Ũkũgũa. Kota ikũrũka, kota acoka thĩ. Yes. Atĩrĩrĩ, na nĩho ũrerwo atĩrĩ, nĩ makerehithĩria na wara morutani mahĩtanu ma gũtũma andũ more o nginya magakana mwathani ũrĩa wamagũrire. You are, I'm telling you, eventually ũkaiga gũtirĩ Kristo. Ĩ, angĩkorwo ũrakuire ũtũraga wĩrirĩirie gũgathiĩ nja wa bũrũri, ũrakua gatĩri kau mũhuko mwaka mũgima, ũracoka atĩ nginya gwa visa, gũthiĩ gwetha visa nĩ ũrathire ĩraga kuoneka. Ken wa keyboard akuithĩtio ga Texas, akoragwo na gũkũ gũkoragwo na nduthũki. Iraki akoragwo na wagũrithĩtio ihiga rĩrĩa rĩoragire Goliath. Ũkuithagio wĩke atĩa? Ũkorage Goliath ũrĩkũ? You see all this nonsense nĩcio irathiĩ na mbere. Agacoke kaiga atĩrĩrĩ, nao andũ aingĩ nĩ makarũmanagĩrĩra na maũndũ ma mao ma ũrathoni, tondũ rĩu rĩ, thaa ici rĩ, maheni na waganu, reke tuge na waganu wothe rĩ, ũthiĩte na mbere. Rĩu wambĩtie gwĩkwo atĩa? Gũtherio. Ndũroneka tarĩ waganu anymore. Aca. Nĩwanyita? Ũrathiĩ na mbere ũtheretio. Ndacoka ngaiga atĩ ningĩ nĩ tondũ wa gũcumĩkĩra indo nĩ magetongagia harĩ inyuĩ. Nĩwanyita? Yes. Makĩmũheanagia na ciugo cia ũhinga. Waga kũruta nĩ njũĩ wĩyũragia nĩkĩ mũciĩ kwanyu we ũthũkũmaga na nduonaga mbia ciaku ũrĩa ireka. Ĩ, ũkohutia ngari wĩgĩre tayo, hutia TV ũcoke ekwĩre. Ndũkĩhoa igĩrĩra moko maku TV-inĩ. Atinda hau igĩrĩra, ũgũkuĩra nyũmba, ũmothiĩ thibitarĩ tene nĩ tene. Ũcio nĩ mũkora akwĩra ũnyite TV hau. Inua mikono yako ukielekeza kwenye runinga yako. Ĩ, na uguze mali na kuuma, alafu na paybill we hau kĩanda. Kani ũkuona mwaki. Tapeli. Atĩ ningĩ tondũ wa gũcumĩkĩra indo nĩ magetongagia harĩ inyuĩ, makĩmwenagia na ciugo cia ũhinga, na ituĩro rĩrĩa matuĩrĩirwo gwata o tene rĩtigondereire, na kũra kwao gũtikaraga ta kwarahĩte. That is it. Anyita? Ĩ. Rĩu rĩ, twathoma maita maigana? Matatũ. Matatũ. Nĩ ũndũ wa mũhunjia waku. Wa kanjai. Wa kanjaĩ. Ĩ. Ũcio kũratuĩka nĩ araingĩria ciana handũ na atumia. Kamera. Akamanyonya. Karenda kũnyonya. Akamanyonya, akamanyonya. Atĩ nĩgetha irathi rĩu nĩ irathi. Aranyonya kĩroho mũru ũrĩa wĩ thĩinĩ wao. Ndũkĩũria rĩu ĩkũmenja ground iria ciĩtagwo safety grounds, mandĩkĩte he's saving them, the grounds. Those grounds are no longer private anymore. They have been assessed by the preacher. By the preacher. They are no longer private anymore. Not even a doctor. No, they are becoming public in that church. No rĩu na andũ marũmagĩrĩra andũ ta acio. Ĩ, nginya ũkaria what really happened. Yes, no kona kanitha wĩna andũ aingĩ biũ, acirika aingĩ mũno. Atĩrĩrĩ, ona ndeto yaumbũka rĩu ĩrĩgĩcoka ũcoke ũiguage rĩu na kũu ũguo kwĩna thĩna. Ndakwĩraga ngakwĩra atĩ do not trust anyone. Do not. Do not trust anyone. No ũnyitage hau. Ndakwĩra anyone. Ũnyitage hau. Do Anyone. not trust anyone. Anyone. Do not trust Anyone. anyone. Gũtiramakania nũ. Aca. Ĩ, ndũĩ gũtiramakania. Ona mũkũrũ waku no ũkorwo ũcio mũkorwo nake he kanyamũ angĩikia kũneana, ũcio wonaga wega hau, ũcio wonaga hau. Ona ũcio wagũciarire. Ũcio ti ũrĩa ndĩraria ũhoro wake, ũcio ũcio wagũciarire hau. Ethendi no ũkorwo angĩikio mũthee waku. No ũkorwo ethendi angĩikio. Akũneane. Auge ona nĩ ũikarĩte thĩ ĩno mũno rĩu. Nĩkĩ ũtigĩtie? Nĩkĩ ũtigĩtie na kũikaria nĩ ũikanĩtie? Ĩ, na nĩ aramenya mbegũ yake ĩho. Rĩu ũtigĩtie ũkĩ? O gũcoka kwa hawa. Amũkĩra indo icio. Ĩ, na akũneane. Do not trust anyone. Ĩ, karĩ andũ igana mendetie ciana ciao. Ĩ, wengi aingĩ. Mũndũ eciarĩire. Do not trust anyone. Tiakuga atĩ I trust my, atĩ mũhunjia wakwa. Anga I trust anga ũ. Kĩmwĩtaga anga marĩtwa marĩkũ, anga Baba wa batha, kĩroho. anga ndũ. Baba wa kĩroho igũrũ. Aya angĩ nĩ andũ marathiĩ na magoti na ũtukũ no maumagaraga. Na nĩ mahũthagĩra mbia iria itũthangikaga gũkũ thĩ, ndagĩraga mbeca ciake igũrũ. Rĩu ta ũcio rĩ, ũracoka agacokia andũ na hau thutha, kanitha wake nĩ ũramutirio. Akamenja. Kanitha wake nĩ ũramutirio, maraiga thece out ũramutirio. Ah, it's serious business, I'm telling you. These things. Morutani. But you see, it's getting out of hand. Of course, you Ĩ, thaa see. ici tene nĩ kũrĩ tũraugaga maũndũ nĩ marathiĩ, no rĩu thaa ici nĩ makĩrũkĩte. Nũĩ. Eh? Nũĩ ona Saitani rĩ, Saitani rĩrĩa akorire Hawa rĩ, harĩa mũgũnda-inĩ rĩ, interestingly, makĩarangia mũririe atĩrĩrĩ, itunda rĩrĩa mwagaga kũrĩa nĩkĩ? Nĩwanyita? Yes. Nake akĩmwĩra twerirwo tũtikaneke atĩa? Tũtikanarĩe. Tũtikanarĩe. Nake akĩmwĩra rĩu nĩwona itunda rĩrĩa ũngĩrĩa, rĩrĩa ũkũhana ta Ngai. Nĩwanyita? Yes. Na nĩ ũkũhota ona kũgĩa na discernment ya wega nao na ũru. Na ũru. Ũkũhana. Nĩwona kiugo kĩu? Yes. Kĩu nĩkĩo kĩratũrĩa nginya makanitha-inĩ. Tondũ rerwo, ĩkona ũhane ona. Ĩkona ũhane Ũtuĩke ona. kĩna. Ũtuĩke kĩna. That's exactly what is happening. Koguo rĩ, gospel ĩno ya kuma o tene yambĩtie kũhunjio nĩ Saitani mbere we mwene. Nĩwe wahunjĩirie hao maikarĩte marĩ o erĩ hau. And it happened whatever happened. Yeah. And for the believers, ĩgĩkorwo atĩ ĩrakosti nginya mũrũ wa Ngai we mwene. Aharũrũke. Nĩgetha atharie mehia macio ma mũcukani na mũtumia. You see? Yes. So, andũ megũtũra mahenagio tondũ gospel ya ũkũhana. Nĩwona? Ũkũhana na nĩ ũrekĩna. Nũ ũtendaga kũhana? Gũtirĩ. Gũtirĩ. Wĩ mũndũ ũrĩa wandimayaga, wĩ kĩndũ wendaga. Yes. You see? Na gũtirĩ mũndũ ũkaga thĩ ĩno nĩgetha akauga, niĩ akorwo korwo rĩu ngũtũra ndĩrirĩire nĩ gũthĩna. Gũtirĩ mũndũ ũkaga ũguo. Gũtirĩ. Ona rĩrĩ, ona Saitani rĩrĩa athire kwĩ mũndũ kwĩ Ngai we mwene rĩ, nĩgetha athĩnie mũndũ ũgwĩtwo Ayubu rĩ. Athiĩ rĩrĩa akinyire mbere ya Ngai rĩ, orio kana nĩonete ndungata ya Ngai yake njagĩrĩru ĩ gũkũ thĩ na thingu rĩ. Oririe Ngai atĩrĩ, ũreciria atĩ akwendete oro ũguo? Atarĩ tũ things tũu ũkoragwo ũmũhete. Because he believes, the devil believes. Warĩkia kwĩgwatĩra rĩ, you are contented, na rĩu you don't have need for God. Wanyita? Yes. Na rĩu ũngĩgĩkĩrwo wĩkwo atĩ ũcakwo nĩgetha you be sackled, You get nĩgetha you get wone maũndũ mega rĩ. So, be it. Let them, let her, let him sacko. Nĩ ndĩrathiĩ kwĩra, njĩra anga nĩ ndaroka gũkwĩra. Kana njĩra mbũrũ, nĩ ndagũka kũnjĩra. Ngĩkwĩra, ngĩkwĩra atĩ ũmũthĩ irathimo cigũka. Iroka ihana kĩrĩa. Ũmũrie nĩkĩ gũthire na mbere. Horera. Horera. Ũmũthĩ rĩrĩa njĩtirwo na thutha wa, ĩtagwo vestry. Vestry, vestry, Ĩrĩ nyuma vestry. vestry. Ĩrĩ nyuma vestry. Na mũtungatĩri. Na airĩtu angĩ erĩ. Ndangĩkwĩra. Aca, ndangiuga. It came out very clean. Yes. Etereire irathimo. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũthiaga atĩ kanitha nĩgetha athiĩ akahoe Ngai atuĩke mũthĩni. No, you are ready to sacrifice. Yes. Na ĩyo akĩrĩ sacrifice. You are ready to sacrifice. Na rĩrĩa ona acio mahunjagia kũu mamenyire atĩ na ithuĩ tũkoragwo tũroreire other things ũguo. Exactly. Makĩmekicua nake gũtirĩ mũndũ ũkahuhia kĩndũ, kũhunjia kĩndũ kĩngĩ tiga motivation na kĩndũ gĩtagwo prosperity gospel. Ndĩrerire mũthoni atĩrĩrĩ haha mũthenya ũngĩ. Bibilia ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, mbere ethai ũthamaki wa Ngai na ũma waguo. Na indo icio ingĩ nĩ mũgwĩka atĩa? Nĩ mũkũiyũrĩrĩrio. Nĩ mũkuongererwo. No yugaga mbere. Yes, Mwethe mbere. kĩ? Ũthamaki. Utafuteni Mbere. ufalme wa Mungu. No ithuĩ twambaga gwetha indo ici ingĩ. Tũgacoka kwĩyũria kana nĩ tũrabatara. Nĩgetha tũgacoka kwĩyũria kana nĩ tũrabatara ũthamaki wa Ngai na ũma waguo. Ũkwaga kuongithia na kũu nĩkĩ? Tũcako your pastor. Tũcako your pastor. Rwĩmbo rwĩtagwo iganĩra tu. Nĩ nyina arera. Nĩ aciari ake arera. Tũceka, tũceka. Onokorwo nĩ kahĩnju rĩ. Gatingĩremwo nĩ gũkerũra nyũngũ. Kau nĩko kangenia. Tondũ nĩ ũthiaga na mũndũ kwanyu, baba wanyu agagwĩta na hau thutha. Itangi-inĩ. Akũria, mũriũ nĩ atũrega. Baba nĩ kĩningĩ. Nĩ atũrega. Karutaga wĩra kũ? Ĩhĩ, akoragwo taũni, akoragwo handũ aigĩte, kawĩra gaka ka boutique kwendia nguo. Endagia nguo na nĩ akĩrĩ kwĩna tũindo twothaka twa airĩtu. Nguo woyaga mahiga. Na kwambatia thimiti. Nĩo magara. Nĩ baba wanyu mũitangi-inĩ. Baba ndũĩ rĩu gũkĩragwo rĩu. Ngoro rĩrĩa mũthiguiti, ngoro nĩ mũthũngũ. Rĩrĩa akĩrĩ kwenda. Na mũngĩacoka na ũguo gĩcagi, kũrĩa kwa Mũnjirũ rĩ. Gwĩ kairĩtu anga niĩ nyonaga kwĩra nyonaga ta ta ũkarutĩra wĩra mũno. Nĩ ona nyũkwa arĩ mũtungu. Ĩngĩmũhikia niĩ tondũ rĩ. Aciari nao nĩ maroraga we aikagia ritho. Akĩrwo anjĩrire athire kwao, athiĩ kwao mama akĩmwĩta na thutha, akĩmũria, "Hĩ hĩ hĩ, mũriũ, nĩ kaega nĩ gũkĩrehe maitũ ĩ? No rĩu ũyũ rĩ, nĩ akahũnia mwana?" Amũrora gĩthũri. Arorire gĩthũri. Akĩona taine taine. Very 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 very. Nĩ twamwĩrire, "Mama, iganĩra." Kana ũngĩmwĩra atĩa? Nĩrateng'era mũno baba. Mwĩrire, "Mama, iganĩra," o ũguo arerwo haha nĩ canci gĩcuru. Iganĩra. Iganĩra. Ũngĩkĩmwĩra na nĩ akũririe. Nĩakũririe na ndwe rĩu nĩarona onawe nĩ ũkĩrĩ mũgima rĩu Of course. Ĩ, ndangĩkũria kĩũria kĩu arĩ mwana. Ĩhĩrĩ arakũria Akĩrĩ wega. mũndũ mũgima rĩu akũria kana nĩ ũra-consider. Nĩ ũrarorire hau kana nĩ akahũnagia mwana kana mũkarugĩra mwana irigũ mũthenya wa mbere? Conversation ĩyo no mũremwo nĩ kũgĩa wega mũno. Nĩ ũkũmwĩra. Ũkamwĩra, "Baba, iganĩra." Nĩ ũkũmwĩra we nĩ kĩrũ. Iganĩra, baba, iganĩra. Ũkamwĩra, Kũu kũu ndigĩra baba. "Ndathiĩ Nairobi niĩ nĩ ndacenjirie, rĩu nyendaga ta tũtũ." Yes. Moragia ciũria ĩ. Moragia ciũria. Kwanja mũthenya ũyũ mũndũ akoragwo hũrĩte riboti atĩ nĩ ngaka na mũgeni. Ndũĩ wambaga gũthiĩ na mũgeni kwanyu, ũgacoka rĩu mamuona rĩ, then ũkeharĩria nĩgetha mũgeke atĩa? Mũgacicere. Mũgacere kwao. Rĩu no mũgĩthiĩ na aciari mũkĩhandaga kĩ? Ithigi. Mũkĩhandaga ithigi. Rĩu nona nĩ wamba wamũtwara kwanyu, baba wanyu akamuona, ũkaigua gwĩta mũriũ. Baba, kwĩrwo atĩa? Niĩ na hũrĩ ndaiga ngwĩte na thutha tondũ namenya ndeto cia arũme tũtingĩaria ũrĩa atumia. Nĩma nĩma nĩma. Kamũndũ ti koru no gatingĩruta ngũ itara agakora nĩ gakuhĩ. Andũ kĩkĩenda kinya nake mũndũ ũrĩa wokara rĩu kwanza ikondo mapenzi makoragwo me moto moto. Na already nĩ gakoragwo na maita maingĩ icio ndikĩra rĩu kana nĩ meyũragia maũndũ macio rĩ, atĩ hihi andũ anyu makũnjiũkia atĩa? One, exactly. Yes. Exactly. Mamu wanyu anyona rĩ, One. kana baba wanyu, kana your sister, your brother rĩ, manyona mekuga atĩa? Mekuga atĩa, makũnjiũkia atĩa? Na wona twathiĩ gũcera kũu rĩ, ũkorwo wĩ very genuine ũrĩa magũkwĩra feedback ĩyo nĩ ũkũnjĩra. Baba wanyu ndakĩrĩkia ciari bathi. Aca. Na rĩmwe ona kwĩna masista maku kũu na either one of your two of brothers me kũu. Baba wanyu nĩwe wagwĩta na hau itangi-inĩ. Ũthiũ ndĩkagĩria no kai ngũragia atĩrĩrĩ, wakĩũrũra Nairobi ka ũragĩthirio andũ akuhĩ kotarona nyũkwa nĩ mũraihu we. Ira rĩngĩ aciari bathi. Ndaramba kũmenya we nĩ ũmwendete ũguo ahana na mũcemanio no nĩ wakĩmuonirie ũguo na ũkĩmwenda ũguo. Ningĩ baba wanyu Nĩ ndoĩ taste yaku. Ona to taste, ndoĩ Nairobi gũtikoragwo ngũcigagwo itara werĩ. Ararora akona gaka gatingĩ gaka itara. Atingĩruta ngũ. Ĩgũgũteithia, aragũteithia. Ĩ nĩgetha wĩcirie ũrĩa ũgwĩka atĩa. Ũgũcenjia. Okorwo nĩ ũgũcenjia wĩke atĩa. Na kwĩna andũ manateo thutha wa date ĩyo ya mbere kana Nĩkĩo mũthenya ũrauga, ũcio. nĩkĩo Mũthenya ũrauga. ũcio wa mbere gũthiĩ kuonio mũciĩ atĩ tũthiĩ tũgacere ngũkĩkuonie gwitũ. Ũgũteo tu. Ũgũteo. Ũgũteo tu. Tondũ he maũndũ makwĩraga we ũtaronete. Wangĩroko ĩna nĩ magĩthũri kĩu ndirorete wega, gĩtingĩhũnia mwana kĩu. Aya nĩ andũ nĩ makũraga. Okorwo wĩ bara rĩ, Nawe ũgate. Ona githĩ to ũkĩmũteire? Ũgwĩka atĩa? It happens. Na angĩ makoragwo marĩ ũru mũno nĩ ma sisters. Rĩu nĩkĩo ũraigua Sans akĩra nyina na ithe atĩrĩrĩ, "Inyuĩ ĩkai atĩa?" Iganĩrai. Cekeni. O ũguo mũrona hana rĩ, Iganĩrai ũguo. Tondũ ndahota kuoya ũngĩ anyumanie te Tene. Anyumanie tene. Nyinyi tũcekeni tondũ aciari aingĩ, by the way, manathũkia mĩciĩ ya ciana. Mũndũ ũrendete na ũgakoraga, by the way, mũndũ ũcio wendete na mũtinahikania eventually, na ti kwenda gwaku. Aca. Nĩ chocha. Kuchochewa venye umechochewa kule nini, kule gĩcagi. Ũkambĩrĩria kuona o nginya ũguo marauga tarĩ guo rĩu. Tarĩ guo. Yes. Tarĩ guo. Kwanja we Ũgũthaka ũrathaka we na hĩndĩ ĩyo mamũirĩtu makairĩtu gaku ma gehũrĩte macai. Ĩ, kwanza nginya gatũra kauga gatirĩ dress yone karagũrĩte dress nĩ ũndũ wa occasion, nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio. Wa occasion Eh, ĩyo. we atũraga na mĩbuto na tũkuo tũkuĩ. Wa occasion ĩyo. Atumithia gĩtenge ũmũthiĩ mũkone aciari, akone aciari aku. Baba wanyu anapasiwa barika baba wanyu na kũu itangire mwĩrake. Eh, mamu wanyu nake akamũtigĩra atĩ arorage anga irio anga kĩ. Ona irio Magacoka- nĩmũtigĩire haha rĩ. Arũma iciko igĩrĩ. Aroma iciko igĩrĩ ndarigwo atĩrĩ nĩkĩo atangĩnora. Ũcio ndangĩnora. Ndangĩnora. Magacoka rĩu hwainĩ magacokanĩrĩra. Ĩĩ. Rĩu marĩ othe nĩgetha ũrĩkinyĩrio riboti. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Kaigua your sister iga hau. Ai, Kamau kamau witũ rĩ. Tũtimũĩ ũguo. Ai. Hau nĩ atũgũithia. Hau. Nĩ atũgũithia. Hatirĩ wĩra hau. Kwanja aigire ba kwanja nĩ mũndũ wĩ wega biũ. Aigire njiguire iga ta aigire baba wao nĩ mũikamba. Ĩ, augire Ĩni, na mamu wao nĩwe mũgĩkũyũ. Ĩĩ, Nĩguo ĩĩ, aigire. ĩĩ, nĩ mix no rĩu maita maingĩ rĩ rĩu aragia gĩkũyũ tondũ nĩ au we arereirwo gĩkũyũ-inĩ. Ĩĩ, no nĩwaigua na nokĩo nĩ ũrona no korwo thĩna ũcio by the way wa kũhĩnja ũguo gatagĩkinyĩtie kiro 38 kau. Na nĩ kũhiko ndathiĩte gwake niĩ he mũhiki ũngĩ niĩ ona ndeciagia nĩwe akaikia. He mũhiki ũngĩ ndakorete warĩ mwega mũno. Kwanja ũĩ kũruga maĩ arugire na niĩ ngĩmaka. Rĩu gaka rĩ wona karũma irio iciko cigana kũcia kaiyũrĩtie njoka mwĩrĩ. Ngwĩma. Eh, na no marĩ make sure he system waku wa gũkinyĩria ndeto icio. Baba wanyu kaiga kaigua iga eh rekei tũtigane na ũhoro ũcio ĩ. Ĩĩ. Ĩ, tondũ niĩ ona niĩ rĩ nĩ he maũndũ nyonire Ĩĩ. marĩa itekwenda gũtinda ngĩgweta haha. Ĩĩ. Eh, no nĩ tũkĩaririe na Kamau. Ĩĩ. Rĩu we mũndũ mũgĩ rĩ Ĩĩ. na tondũ nĩwe wagĩcoka na kũrĩa na acoka nake rĩ Ĩĩ. nĩ megũthiĩ kwĩrana. Yes. Ĩ, no naniĩ onaniĩ korwo no niĩ kamũnene ndĩracagũra rĩ ĩ mũndũ ningĩ nĩ egũkenda ningĩ gũkwĩrũrangia maitho. Ĩĩ. Ĩ, to kĩrĩa wona ũkagwa ho mbere. Ĩĩ. Ai nĩ mũkĩaria na sister yaku. Gũkũ Nairobi na githĩ ndũraigua makiuga anguka nayo. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Na hĩndĩ ndaiguĩte makiuga ceca kama wewe. Ĩĩ. Ĩ, rĩu Kamau wĩra wake nĩ acece kama yeye kama yeye tondũ Ĩĩ. rĩu hau ona niĩ ndinaiganĩra. Yes. Ndinaiganĩra. Ĩĩ. Ĩ, nĩwonire mwana ũcio. Ĩ, rĩu ona korwo no gũgĩthiĩ kũracia rĩ na mũtuĩke mũrathima mbũri na kiro rĩ Ĩĩ. kaĩ mũngĩgĩtwara kiro cigana cia mbũri kũu baba wanyu baba wanyu. Ataraigua mũndũ akwĩra niĩ ndaingatĩirwo mũtumia wakwa wa mbere. Ũkarigagwo Ĩĩ, atĩrĩrĩ. nĩ my sister kana nĩ my father kana nĩ mami. Ũkarigagwo atĩrĩrĩ mũndũ waku rĩ Ĩĩ. na nĩ mwacoka rĩ ambia gũtuĩka ndaũni nĩkĩ. Yes. Ĩĩ. Ĩ, ũgatinda ũkĩmũria karĩ kĩ. Na excitement Ũtanakena nĩ kũmenya gwitũ. Excitement ĩrĩa auma nayo Yes. ũkarigagwo nĩkĩ excitement ĩyo nĩ yathira. Ĩĩ. Kanda nĩ ambia gũcoka ndaũni. Ĩĩ. Ũrĩa arakwĩraga gũkũ invite over the weekend rĩu ndarakũ invite. Yes. Ena macuguri here and there. Ĩĩ. Ũkarigagwo nĩkĩ. Ĩĩ. Eh, Nĩ coca ĩrĩa aragũthirwo kuma kũrĩa gĩcagi. Kũu gĩcagi gwatuĩkire ũthece nja. Gĩcagi gwatuĩkire Maikara thĩ maharia maiguanĩire. Maiguanĩire ũthece nja na tondũ gũka kwĩrwo live live rĩ Ĩĩ. what happens? Nĩ brother yaku erwo Ĩĩ. kana nĩ mũthuri waku erwo Ndĩrakwĩra kana gwĩ boyfriend kũndũ- yaku erwo. gwĩ kũndũ let me tell you Yes. kwĩ mĩciĩ andũ maururagio reke ngwĩre Ĩĩ. ururagio nginya ũrĩa ũrakinya Ĩĩ. mũkinyĩre. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwanja ũrocoka ũthiĩ wĩtue hau atĩ wĩ wa tũthimũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Gũikara thimũ atĩ ũratinda ũkĩaria na thimũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Mamu wanyu nĩwe ũrehaga thĩna namba ĩmwe. Ĩĩ. Eh, Kamau rĩu rĩ ona tũngĩkĩkaga atĩ hau rĩ ona gĩtĩo hatakĩrĩ cia nĩ mũndũ woneka tangĩũka gũkũ ona tũikarĩre. Rĩu nĩkĩ ningĩ mami eka na nĩguo nyonire nginya egeretie ona ona enyihie ona ũguo tiguo agĩkoragwo ahana. Rĩu gũkĩnyihia kũrĩkũ mũndũ atinda thimũ-inĩ ona ngũmenyaga mekwaragia na ũtonguonaga ũgĩkangakanga thimũ na rĩu mũndũ wĩ kwanyu na no araria na andũ angĩ rĩ. Safi basi. Ndirĩ ũndũ ũngĩ niĩ njũĩ. I know you are God every other time. Yes. And I'm waiting upon you. Ĩ tondũ rĩu we nĩwe wĩhitho wakwa mũrũmu. Yes. Yes, and you are the Lamb of God. Yes, that is easier said than practiced. Believed. Ngwĩraga maũndũ macio ti maũndũ ma itherũ. Aca. Ĩ, maũndũ macio ti maũndũ ma itherũ. Ngai mahinda mothe. Ndakwĩria ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, Kristo oka-rĩ, nĩ akondensire kĩndũ gĩtagwo the Ten Commandments. Yes. Na amakondensi rĩ, tondũ nĩ akĩũrĩtie ũhoro wa rĩathani rĩrĩa rĩnene rĩ, agĩkiuga maathani, bata nĩ wende Ngai waku, ũmwende na ngoro yaku yothe, na merirĩria maku mothe na mwĩrĩ waku wothe. We mpende Mungu wako, yes, kwa hali na mali na mali. Agĩcoka akiuga kau kangĩ nĩ kahũthũ. Yes. Etha mũndũ ũrĩa ũngĩ ũtarĩa wĩyendete we. Na ũndũ watunyitĩire wega. Kau nĩ simple. Ndũĩ ndũĩ hakwenda Ngai, you see, gũtirĩ gĩthimi ũngĩthima nakĩo gĩa kwenda Ngai. Kagaire kau nĩko kahũthũ. No hakwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete we rĩ, ũngĩkĩmakĩra. Nĩ ũkwĩmakĩra. Nĩ ũkwĩmakĩra. Wone atĩa? Ĩ, ũkona hau aca, kau nĩ no kanjikia mwaki-inĩ. Ndũĩ rĩu kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete rĩ, nĩ ũgakorwo na 10,000, ũkanengera 5, ũgatigwo na 5. Enda ũrathiĩ ũgathũkũme. Ũgakorwo na 5, ũkanengera 5, we ũgatigwo na kĩ? 5. Eni. Nĩ tondũ hena gathĩna wĩ nako. Yes. Na nĩ ndĩramenya ona no hihi ona 10 icio itingĩigana. Exactly. Tondũ ona ndĩna tũmathĩna twakwa rĩ. Ĩĩ. Rĩu Tũkaunana. tũkaunana maita Tũkaunana, merĩ. tũkaunana. Ĩ, na nĩ ũthamaki wa igũrũ. Ah, we kwanja rĩu we ũkamũkĩrwo nĩ akerubi na serafi, ona ti araika aya angĩ hivi hivi. Aca. Akerubi na serafi. So nĩo magakwamũkĩra na mũraika Maiko, na mũraika Maiko. Ena rũhiũ rũrĩa rwake arũnyitĩte ũguo, akarũnyita ũguo. Nĩwonaga kĩnjeci? Nĩwona njeci ũraigaga guoko ũguo na rũhiũ anyitĩte haha? Ũkamũkĩrwo ũguo. Athuri 24. Ĩĩ, makĩũragia kateko. Osana, osana. Yes. Atĩ nĩ ũrũĩte na ũkahotana mbara ya wĩtĩkio. Yes, that is it. Atĩ nĩ ũndũ ũngĩ. Nyenda ũrĩa wĩyendete. We. Yes, unipende. Yes. Ndaugaga wende mũtumia waku na ciana ciaku. Aca. Mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na ti arata aku kana andũ arĩa moyaine. Mũndũ ũrĩa ũngĩ. Mũndũ ũrĩa ũngĩ. So anyone you meet. Yes. Ina ũrĩa wĩyende. Ũrĩa wĩyendete. Yeah, and it become very tricky. Yes. And also very difficult. Yes. Yes, tondũ ona acio wĩna wacio wĩciarĩire ndũremagwo nĩ kũmenda ũrĩa wĩyendete. Twambaga gwĩcerehũrĩra. Ĩni ona ũgĩthiĩ ũkauga ũndinĩrie nyama kiro 1 hau. Na ũcoke kanuthu, ona ũtinie kanuthu. Nĩ, na wĩkĩre kaguku kanini. Ĩ, kaguku kanini. Na karigarigwo na ihenya. Ĩ, tondũ nĩgetha njohote gũkĩinũka na ĩno ĩngĩ. Ĩ. Yes. Andũ acio ndũmendete ũrĩa wĩyendete tondũ nyama ĩrĩa mũrĩrĩa nao, no iguku arĩa wĩ wika. Yes. Koguo mũko rĩarigarigwo woherwo wĩke atĩa? Ũinũkie. Ũinũkie. Ĩ, mũthiĩ mũmĩigĩrĩre hau mũrĩe mwĩ hamwe. Na githĩ ti gũkiuga ndũkona muoyo wa tene na tene kũrĩa iguku? Kũu Ngai nĩ agatũtuĩra kũringana na wendi wake tondũ kũringana na wendi wake. Ĩ, tondũ rĩu rĩ. Nĩ to ũndũ mũritũ. Tondũ indo ciothe nĩ ciake. Ona icio heanaga andũ no ciake. Ithuĩ ndũkuona? Na tau nĩ wambataga na gũkũ mĩciĩ ĩno mĩnene mĩnene, ũgakora kwĩna mĩtaka ya ta 10. Na gũtirĩ mũndũ ũhũthagĩra. Aca. No mũndũ ũcio tu ũkiraga agacagũra ũmwe ũrĩa egũthiĩ naguo mũthenya ũcio. Yes. Na ũngĩmũhutĩria kũhe ũmwe. Atĩ tondũ ĩno tondũ ndionaga, ta rĩu wĩna mĩeri 3 kuma rĩrĩa ndanire, ngĩcemanagia nayo ngiuma na ndirĩ ndona ũthiĩte nayo. Ndũkĩnengerethiage nayo. Ona nĩ ũrona nĩ ta harĩa aikarĩte nĩ Nĩ haramera nyeki. Nĩ hamerete nyeki. Kana kambũro icio itiĩrĩgĩte gũthambio rungu rwayo. Yes. No ũigue ũrĩa angĩkwĩra. Angĩkwĩra nyamũ rĩ. Ũngĩambata gũkũ kĩrĩa rĩ, ũngĩambata, ũngĩthiĩ gũkũ Mombasa Road rĩ. Na Kiambu Road. Gwĩ kũndũ ciendagio mũthuri. Thiĩ ũgũre, nĩ nyingĩ. Ona enda kuoherwo 50. Ciĩkuo. Icio ndĩcigũrĩte, cikarĩte hau nĩ tondũ ti atĩ itirĩ na wĩra. Aca. Nĩ ndĩramenya cikarĩte hau nĩkĩ. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ? No ndahũthagĩra. Ona tũnginya nguo. Yes. Cie gwaku mũciĩ nyingĩ. Na gwakwa nyingĩ. Itekĩraga. Yes. Cigĩtwo oro hau. Tũraihũragwo nĩ rũkũngũ. Yes. Yes, na nĩ ũkũrĩa wĩhũnĩrĩrie. Na ngui iria ciakuo nacio itigie irio. Na yua nĩ imbe hau. Yes, ndarĩte. Ndarĩte. Ĩĩ, no ũkaiga nĩ wa Ngai. Ũngona Ngai akĩmuma gĩa kũrĩa, mũndũ ũcio ti mwega. Onake nĩ athiĩte kũrĩa ndĩrethete. Ũngona Ngai akĩmuma gĩa kũrĩa, mũndũ ũcio ndakorwo mwega. Ndonaga twagĩire mũtugo ũcio atĩ he nguo ciko ũkoragwo nacio. Nguo ĩyo we nĩ ũĩ atĩrĩrĩ, ndũkamĩkĩra. Yes, of course. No nĩ tondũ wamĩgũrĩte nĩ kũmĩenda, hingo ĩyo ũcoka hihi wekĩra rita rĩmwe ũkĩigua ndũkwenda. Ndũkũmĩenda. Ũkĩmĩiga handũ ĩgĩikara oro harĩa ũigaga nguo. Ĩikaraga hau. Ĩĩ, ndũmĩkagĩra. Ndĩrutagwo, ndĩheanagwo. Ona ndĩkĩhũragwo tondũ ndĩkĩgĩaga gĩko harĩa ĩkĩrĩ. Na ndũmĩhũthagĩra. Na ndũmĩhũthagĩra na ndũngĩheana. Ĩ, tondũ wa rĩrĩ, tondũ ndũĩ ũkũheu, ndũĩ ũraheo na andũ thikũ ici cia gwĩtĩkio. Ahota gũthiĩ kũmĩka kajunguru. Wahota kũmũhea ningĩ akamĩthondekithie. Mĩithikiri, ũkoraga balcony ya mũndũ iyũire tũmĩithikiri tũrĩa twa tũgũrũ Ndũngĩheana. Ndũngĩheana. Tũgũrũ tũrĩa twa gwĩka ũũ. Ĩ, wahota gwĩkora ningĩ nĩ wagĩa kana kangĩ. Mĩaka nĩ ũkinyirie mĩtawa rĩu 50. Ndũngĩmenya. Ndĩreciria wĩkana kwĩna Ona mũtumia ũrĩa ũrĩa kũratuĩkire na ihu. Ũrĩkũ? Ũ wa mũini ũyũ etagwo Ũrĩkũ? Ũ wa mũini, he mũini ũkoragwo na mũtumia ũrĩa wa gwatianga nĩ mũkũrũ, ũyũ wĩinaga gospel. A gũkũ bũrũri-inĩ? Ĩni karo waku ũkoragwo koe ekanda ĩkoragwo ĩho ndaya, we ĩkoragwo na mũtumia ũtuĩkaga atĩ nĩ mũkũrũ. Ĩ, nĩndĩraiguire gũgĩtuĩka atĩ ona mũtumia ũcio nĩ wa mĩaka 52, kwatuĩka atĩ ena ihu. Koguo ũngĩkĩendia mĩithikiri nĩkĩ? Ti kwendia ona ti kwendia. Ũngĩheana mĩithikiri nĩkĩ? Nĩ tondũ rĩu wetawe rĩu ũrenda kũnjia gwaku rĩu atĩ nĩ tũrenda tũthiĩ paternity gũkũ. Ona angĩkorwo to niĩ, ndũngĩmenya ũrĩa kũngĩcoka gũthiĩ, tokorwo njoketie macembe thito gũka mũndũ ũngĩ, na rĩu rĩu ndikĩte njĩra ya mbũrũ rĩu. Tondũ nĩyo kana kamũndũ kangĩ ũtaramenya wega. Rĩu nĩ ndere, mĩaka yakwa nĩ yakũrera rĩu. Mũtingĩũrania mwana. Ĩ, thaa icio tũrakĩũrania kĩ? Ĩ, thaa icio tũrakĩũrania kĩ, mũthuri? Goka nĩ ũrere. Rĩu na githĩ ti ũkandere? Ĩ, tondũ mwana nĩ mũreri nĩ wa ithe wa mwana. Na githĩ tikĩo itatete itaheanĩte mĩithikiri, wacoka ũkĩnjũria atĩa? Ĩ. Rĩu mĩithikiri tũu, nguo. Kwĩ indo nyingĩ mũno ũtahũthagĩra. Ĩ, ciĩ kũu na ndũkahea na ti atĩ ona kwĩna mũndũ ũyũ tu ũngĩ ĩ woka mwoka ya mwana. Bebe woka. Ĩ. Ĩ, ndũngĩheana ĩyo. Woka. Ũngĩkĩheana ĩyo atĩa? Ĩyo ĩ hau tũnyamũ tũrĩa tũngĩtona tũkomage tũkahumbĩrwo natuo, ndũrĩ kana kanini. Ciana ciaku nĩ ciothe ona me thukuru, me university na secondary. Tiguo, tondũ ndũngĩmenya ũrĩa gũgũcoka gũikare, ĩkũgĩcoka kũrĩrwo. Kwaku. Ĩ. Ũrakĩmenya ona ũkĩũĩ. No ũcoke kũrĩrwo. Ũĩ. Ngai no eciria gũ surprise, ũreciria surprise ĩte andũ aigana agĩ surprise ĩte mũndũ wĩtagwo Sami Nene. Ĩ. Yes. Ndũririkanaga we? Ĩ, ndaririkana. Arabu ũcoke uge na ino nĩwaheanire woka, nĩwaheanire, nĩwaheanire woka. Yes. Ĩ. Ĩ, indo icio ciakagĩrwo balcony nĩgetha itũrage hau cihuragwo rũkũngũ. Ihũragwo rũkũngũ hau, mũirĩtu Ĩ. arutaga wĩra ũcio rĩrĩa wa atarĩ busy. Kũhura rũkũngũ. Rĩrĩa atarĩ busy. Ĩ, tondũ nĩ Mwana- mwana tarahurũka, mũkamũria kana nĩahurĩte kĩrĩa. Nĩ athiĩte kũhura mĩithikiri. Nĩahurĩte mĩithikiri, mwana tarahurũka. Ĩ, Na mũgacoka ciana ciaku ciothe rĩu ciĩ secondary na marauma mathiĩte ma university. Mũgacoka mũkamũria agatiga kũrĩa kwa atĩa, tutaja kukula ukifanywa nini? Hata sasa unakula na baiskeli zimejaa vumbi huko juu. Kwa balcony. Kwa balcony. Ĩ. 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 Nĩguo mũramwĩra. Yes. Haya, ũthamaki ũyũ tũinĩirwo nĩ wa giginyani. Ĩ, mũndũ agĩginya kibia. Rĩu rĩ, kaza mwendo, ũguo nĩguo kũrĩ, kaza mwendo. Ĩ, rwarĩ rwega mũno, by the way. Ĩ. Ĩ, na ndirũririkanaga ũrĩa rwathiaga, no mũtumia ũcio ngwĩciria arĩ mwarimũ. Ĩ. Kind of, eh? Na ngwĩciria nĩwe ekĩrĩirwo harmony nĩ mũndũ wĩtagwo Gacathi, na Gacathi tũngĩkĩmuona no ũkĩmũri mũrĩ kaga hau nĩho arutaga inspiration yake ya kuga. Kwenda gwĩka atĩ Kwenda kũina gospel, akaiga ici akati njega gaciathire ciikũrũkire, endaimĩtie gata, ekĩraga ma bling bling, magatindĩkwo nĩ gata. Ũkona mũndũ ũcio tangĩteng'era mahenya ahote. Rĩu ĩ, there was this friend of mine who gave me a very interesting story. Na no ũguo rĩu wonaga ũhoro wa ũrĩa wakũremire we wa ũrĩmi wa thimũ. Ũrĩmi wa kĩ? Wa thimũ. Wa thimũ. Na ndĩrakira ndĩrona no wega nĩgetha twĩre mũthikĩrĩria, nĩgetha ndagagĩkorwo nake rĩu no akorwo hihi e hatĩka-inĩ ta ĩyo, ya gũkorwo nĩ ararĩma na thimũ no akarigagwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Tondũ ta rĩu ũgĩtuĩka atĩ nĩ ũrarĩithia nyamũ ta mbũri rĩ, let's take for example kana ng'ondu, ici citarũ ciĩtagwo ndomba. Nyamũ ĩyo kĩrĩa lactation period, ona ti lactation by the way, no ũhoro ũcio wa gũtuĩka atĩ nĩyo nĩ yagĩa Nĩaheo mbegũ. Nĩ aheo mbegũ, nĩyo nginya gũciara rĩ, nĩ ũkoraga rĩngĩ kaingĩ na kaingĩ nĩ iciaraga maita merĩ mwaka. Na githĩ tiguo? Yes. Nĩ iciaraga maita merĩ mwaka. Na ũgĩtuĩka atĩ ũrarĩmĩra kũraihu rĩ, na ũkorwo wĩna tũbũri ta tũrĩa twakama ndagĩtarĩ Kamau wa neti twĩrĩga kũiywo rĩ, na ũtonga wake ũkĩhana ta wahotoma rĩ, na tũmũhe pole still ona rĩu nĩ ũndũ wa kũmũri pole ĩno nĩ ya gũkũririkania nĩ waiyirwo mbũri Kamau, ti atĩ nĩ waiyirwo mbũri. No ũkunĩka kwa mũiko ti gũkiuga atĩ nĩguo mũico wa kũrĩa ngima. Ĩ tondũ mahiũ nĩ ũtonga. Githĩ tiguo? Yes. Nĩ wagĩtigĩra mũndũ kũrĩa kwanyu Icamara, kana kũrĩa kũngĩ rĩngĩ wĩna kamũgũnda na kũrĩa Nanyuki, wamũtigĩra mbũri 20, nĩcio wamũtigĩra. Wamũtigĩra mbũri ici 20, akambĩrĩria gwĩgĩka atĩa? Kũrĩithia. Na rĩngĩ ona nĩ ũgũtwara mũtu, nĩ ũrĩthiaga at least maybe probably once a month, ũgathiĩ ũkarora ũrĩa kũhana na ũgatara mbũri ciaku. Ũkona nĩ ma nĩ twendi. Nĩ twendi. Nĩ tiguo? Yes. Rĩu rĩ, this gentleman aranjĩria, anjĩra atĩrĩrĩ, andũ acio matigagwo na kũu, ũngĩgĩa na mũndũ mũgĩ rĩ, nĩ ũgũthĩna. Mbũri ciaku nĩ ũrĩcikoraga kũu cirĩ o twendi. Na mbũri icio twendi, nĩ ũgũkora rĩngĩ mbũri 20, 18 rĩngĩ rĩ, nĩ gĩke, na rĩngĩ wĩna ndũrũme ta igĩrĩ. Nĩ tiguo? Ĩ, cia gũcabu ici cia cia gĩke. Gũcabu icio cia gĩke, nĩcio wĩ nacio. Ũrĩthia ũgakora mbũri ciaku mĩrongo igana 20. Mweri wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana, ũkambia kũria atĩrĩrĩ, Kaita gagĩciara. Kaitaraciara. Nĩwanyita? Yes. Ona no wĩte ndagĩtarĩ. Cio cumbĩ. No wĩte ndagĩtarĩ, mũrie atĩrĩrĩ, kaĩ gũgũthiaga atĩa? No ũrĩkoraga mbũri ciaku na nũĩ mbũri 20, ndũngĩhota gũcihũnia maitho. Aca. Atĩ ugaga ĩrĩa ĩhana ũna, ĩrĩa ĩhana. Ndĩciũĩ atĩ no na na gũciona. Mbũri 20 ndũngĩcimenya. Aca. Wanyita? So angĩnjĩra we andĩkĩte mwanake, andĩka mwanake rĩ, na akĩmũnengera mbũri kwanja icio ciarĩ 30, mbũri 30, arĩitha. Arĩithagie. Arĩithagie, na mwanake akĩmwĩra nĩ sawa, hatirĩ na thĩna. Nĩ ũcio wĩra ngũruta. Ũcio wĩra nĩ ngwĩka atĩa? Nĩ ngũruta. Nĩ ngũruta. Na akiuma ũguo kwanja akĩmũtigĩra nginya thimũ ici cia kĩrĩa cigũtũma nginya video, akamũhũragĩra nĩ ciathiĩ rũru. Ĩ kaũndũ keho we, ka excitement keho. Ciathiĩ rũru, kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio, nake akamũgũtha kĩndũ gĩtagwo ma bundles, na akamũringa kĩndũ gĩtagwo ma airtime. Wanyita? Nĩgetha Every day. Akonaga ũrĩmi wake ũrĩa ũrathiĩ o mũthenya. Mbũri cirĩ o sawa, na ndũĩ indo ta mbũri nĩ waguo gũkorwo ũkĩmenya every day, tondũ ndũramenya kana either nĩ cirwo, kana kwĩna nyamũ, kana kwĩ ũrĩire kĩ rũrĩire rũru. Koguo no nginya ũkahũrĩrwo mbica ũgagĩciona hau, na agakena mũno. Athiaga once per month, na rĩngĩ agĩthiĩ agakĩgũra nginya mũtu, nĩgetha mbũri ciĩke atĩa? Cikĩrĩe. Ituĩke irakĩrĩo nyeki theri, irarĩa nginya mũtu. Agĩkĩambĩrĩria safari, na nĩũĩ mbũri unfortunately ta rĩu mweri ũcio ũmwe rĩ, ũgĩtuĩka atĩ we nĩ ũrathiĩ rĩ, nĩ ũgũkora kwĩna mbũri ta ithatũ kana inya i served, na nĩũĩ ndũmenya. Ndũngĩmenya. Ndũngĩmenya kana nĩ served. Ndũngĩmenya. Na tondũ ciikaraga ciĩna ndũrũme kũu. Mwanake arakira agakwĩra atĩ, ũkamũria atĩrĩ, na sasa kwani hakuna ambayo imeitisha mbegu? Akwĩra atĩ unaona ile, ile ile, hiyo imeitisha mbegu, kama 2 weeks ago, hiyo iliitisha mbegu. Wanyita? Wagĩtarĩra thutha mbũri ciaku ta 30, hena ĩmwe kĩ Ĩgũciara. Hĩndĩ ĩyo rĩ, hena ta ithathatũ. No ndwaigua ndanakwĩra? Na rĩu rĩ, ndũĩ ndũhota gũthiĩ kũrora. Wanyita? Ndũngĩmenya. Ndũngĩmenya. Wanyita? Tiga hĩndĩ ĩrĩa igatuĩka nĩ cieka atĩa? Nĩ ciambĩrĩria kwĩyonania Nĩ rĩu. Ciambĩrĩria kwĩyonania. Rĩu akĩnjĩra mwanake ũcio kĩrĩa ekaga rĩ, mbũri ĩyo yahana ta yambĩrĩria rĩu gũka wega kũnyoroka, yambĩrĩria kuonania ta ĩna kĩrĩa rĩ, ta ĩna ihu rĩ. Ndwĩ mbũri ĩyo nĩ ũgũkĩendia. Anyitaga akendia. Akagũra ĩngĩ rĩu ĩtarĩ ihu. Ĩĩ, na tondũ ĩrĩa ĩrĩa ĩna ihu nĩ ũkwendia goro. Agĩrĩ o nginya. Yes. Na nĩ wamenya mbũri kaingĩ na kaingĩ nĩ inyitaga mahatha. Ĩĩ. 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 Koguo akanyita ĩrĩa akendia. We agagũcokeria ĩngĩ ĩtarĩ na kĩ? Na ihu. Na ihu. Koguo ĩrĩa ĩna ihu aringithania rĩ, akarĩa rĩngĩ mĩtĩ ta ĩrĩ. Ĩ igũrũ. Ĩyo agekĩra mũhuko. O mbũri ciaku no ararĩithia. Akendia mbũri ta ithathatũ, igĩrĩ igaciara, ũgakena. No rĩu nĩ rũgũtherema. Ĩciaciara igĩrĩ, icio ingĩ nĩendetie. Akarehe ingĩ. Ĩna 22 rĩu. Akarehe ingĩ. Ĩĩ. Arehete ingĩ. Ĩ, tondũ mbũri 30 ciĩ hamwe ũguo rĩ. Mbũri, let me tell you, mbũri kana ng'ondu icio wonaga hau Especially rĩ, ng'ondu na nĩwe nĩ cihananaga mũno. Ng'ondu nĩ ihananaga. Ndũhota gũcimenya wega. On top of that nĩ atĩrĩrĩ, wĩna ng'ondu ta 30 rĩ, possibility ya ng'ondu gwĩtanĩria mbegũ rĩ, nĩ ũgũkora atĩ ona mweri ũcio ta 10, tondũ ta 10 nĩ ciĩtanĩria kĩ? Mbegũ. Nĩ ciĩtanĩria mbegũ. Akanyita inyanya. Yes, akendia. Akendia. Akareplace na ingĩ. Akareplace na itarĩ mahu. Atũraga atĩ ũguo. Na nĩ nĩ arĩaga wega mũno. Angĩnyita mbũri ta inya rĩ, Ona athondeke mĩtĩ ĩrĩ ĩrĩ ĩkĩre 8,000. Icio nĩ 8,000. On top ya mũcara. Ũkarigagwo atĩ mũndũ ũyũ waku rĩ, kĩratũ gĩkĩ kĩagĩrwo araruta kũ? Aragũra iratũ iria ciuma 4,500. Nĩ ciaragũra na nĩ mũrĩithi, kũrĩithia arĩitha. Ũgakiuga nĩ oĩ kwĩbanga. Ũgaya mũndũ ũcio nĩ kwĩbanga esawa na arakũhũrĩra nginya mbica ikiuma rũru na ikĩingĩra. Ĩĩ, o mũthenya. Ũngĩmwĩkũa atĩa? Gũtirĩ, ndũngĩhota. Ũngĩmwĩkũa atĩa? Ndũngĩhota. Rĩu ũrĩa akĩmũnyitire ndiũĩ, no ũrĩa amenyire atĩ ũguo nĩguo gũthiaga. No nĩ akĩmũnyitire hĩndĩ ĩmwe na akĩmũnyita agĩkora ũguo nĩguo ekaga atĩa? Nĩguo ekaga. Nĩguo ekaga. Rĩu tondũ tũmaũndũ tũngĩ no nginya ũngĩrekereria, no ningĩ ũici wa mũthemba rĩu ta ũcio rĩ, ũcio atĩ mbũri ciaku nĩ ũracikora. Iyo ciothe. Ciothe ciĩho. Na mbũri 30 ndũngĩcinyita na mũtwe. Koguo mbũri ta inya, tondũ ũngĩkorwo na mbũri 30, inaia mwaka ũgĩthira mĩeri 12, wĩna mbũri 30, mwaka ũkorwo na kĩndũ mbũri 50. Wajita? Yes. No mwaka ũgĩthira ũgĩtuĩka atĩ wĩna mbũri 35, no there is a picture teacher. Andũ andũ ũrakungio. Ũcio ndendaga itherũ. Ũcio ndendaga mũcetho. Na ndũĩ what you need, ũbataraga rĩrĩ, ũbataraga o andũ angĩ kũu arĩa marĩitha. Arĩa marĩithagia rĩu mwene mwene. Ĩĩ, ũkabatara acio, no ũbataraga nĩgetha mũgacenjania kĩ? Ng'ondu. Mũgacenjania ng'ondu ĩna ihu Yes, na ĩtarĩ. Na ĩtarĩ. Ĩ tondũ nga ng'ondu ikaraga mĩeri igana nĩ ĩtatũ kana ĩna, around 4 ĩthiĩte mũno, ĩgaciara, kana ĩtano ĩthiĩte mũno, ĩtuĩke nĩ yaciara. Ndĩrũkuona rĩu egũkũrehera ĩna ĩtatũ. Ĩĩ, na tondũ we wĩ mũrĩmi nĩ ũĩ na ihu na ĩtarĩ rĩ, ũkamũgũtha ngũ cigana? Thutha wa mĩeri 5 nĩ ĩgũciara. Ĩĩ, na ũkamũnengera kangĩ hau. Kaigana o ũguo. Ĩĩ, agakaigĩrĩra kĩande agathiĩ nako agakarehe gwaku. Na rũciũ rũcinĩ akũhũrĩra kĩrĩa ikiuma. Akĩũkaga Saturday ya mũico ya mweri. Ena ngũ inyanya mũhuko agĩkũhũrĩra video. Nĩagũkaga Saturday ũrĩ na thimũ. Ona nĩ arakũhũrĩra. Ũkwĩra wambate wambate na mũtu ũrĩa ũtigarĩte ũtigarĩte. Gatikĩnina wiki ĩyo. Ndũngĩnina wiki ũcio ũtigarĩte. Ũkaigua wega ũkona ũrĩa ararorera arakũrorera mbũri wega. Rĩu ũcokaga ũgathiĩ hau ũkoragia atĩrĩrĩ, how comes? Nĩ wĩra ũyũ kũyũ ndĩraruta. Na nĩwamenya kaingĩ na kaingĩ ũngĩkorwo ũtarĩ warĩithia mbũri, ndũrĩ warĩithia mbũri, na ndũrĩ kana ndũrĩ warĩithia ng'ondu, na ndũrĩ mũndũ ũrakũ direct kana ũrakwĩra what your expectations ciaku ciaguo gũkorwo ciĩ irĩkũ, ũkũririmĩra o hau na ũgetĩkagia mũndũ ũrĩkũ? Ũcio. Mũndũ ũcio. Ĩ tondũ rĩu angĩkorwo nĩ wariganĩirwo mbũri ĩciaraga ihinda rĩigana atĩa rĩ, ona ingĩkwĩra ngwĩre unajua hii hii unaona hii ndombe ya aina hii, hii inakaanga miezi 9 hii. Na tondũ mũrĩ onake tukau ũguo. Ĩni, na nĩ wariganĩirwo mbũri ĩciaraga igana. Ulisahau. You forgot. So what happens, ũrĩa agĩetagĩrĩra akendia icio. Ithatũ. Agekĩra ngũ ithathatũ. Kana icio. Mbũri 30 no wĩkĩre mbũri 30, no hakorwo hena mbũri ta ithano. Ciĩna mahu. Ciĩna mahu. Na icio ciothe nĩ ekwendia. Acoke arehithie tũngĩ. Tũhana o tũu tũnina nini tũtarĩ na mahu. Ĩĩ, na nũĩ wĩna mbũri wĩna ihu na mbũri wĩna mbũri ĩna ihu na mbũri ĩtarĩ rĩ, onawe wĩ mũndũ ũrahũthĩra hakiri rĩ, nĩ rĩkũ njega? Ĩna ihu. Arabu Na rĩu tena rĩ, Arabu- ũmenye ona no ũke akwĩre atĩrĩrĩ, ndũĩ niĩ rĩrĩa warĩ haha niĩ ndataraga ĩrĩa na ĩrĩa ciĩna mahu. Niĩ ndiũ ũrĩa ndacokia tondũ nĩ ndonete ta ciacabĩtwo. Ndona ciacabirwo nĩkĩo kũremaga. Ngakwĩra nĩ kũhe karũgano ũrĩa ndekirwo niĩ nĩgetha ũigue ũngĩgatoka nĩ ng'ombe, mbeca cia ng'ombe ndũkanangũrĩre kĩndũ nacio. Nĩwe warĩmaga na internet. Anjiguaga njigua mĩtambo-inĩ akahũrĩra akanjĩra ng'ombe ĩno ĩtagwo Makeno harĩa ũramĩtigire ĩrũgamĩte no hwerĩ. Ngarokerwo nĩ etia kwanja makwĩraga nĩ etia tondona yambia kũrũgĩra iria ingĩ na rĩu mathaa maya reke tũtarĩrĩre. Thaa ici rĩu nĩgetha gakorwo na karugarĩ kega kwanja nĩguo makwĩraga. Nĩgetha gakorwo na karugarĩ kega rĩ, reke njĩre ndagĩtarĩ agoka raundi kĩndũ thaa 1 ĩtanakinya wega. Yes, nĩaramenya ndũgĩkorwo nginyĩte thaa ici. Ũrathiĩ gwĩka atĩa takĩrĩ ũrathiĩ gwĩka atĩa kũu thaa 1, ũrathiĩ gwĩka atĩa ningĩ ndũgũkorwo wakinya mũkũrũ-inĩ thaa 1 atarĩ kũhenio ũrahenio. Ũgagĩtũma mbia. Agakũhũrĩra the following morning. Akũra ona ndagĩtarĩ akorwo athiĩ na nĩ aka atĩ Nĩ atigaga mĩserve. Nĩ amĩserve na acoka nĩwona gaka kangĩ kanini nĩ aka deworm. 200. Na rĩu na mũbira wa 25 ũtũme 27 agatarĩrĩra thikũ ũkaigua kwa atĩrĩ ona nĩ acokera guoko kũu kwa ndagĩtarĩ ũcio anga ti kwega. Ndikatũmũcenjie. Gatũmũcenjie. Na nĩũramenya tondũ weekdays wĩ wĩra ndũngĩhota kũmathica mara no weekend na nĩ Tuesday aranjĩra rũgano. Agwa story rĩu akĩra magĩraga tũnuthu mũndũ ũcio anyuagĩre nyũmba. Agakuonia ngwacĩ gwĩkĩra. Na iria na iria iria ũthiĩ kwendia mĩkawa-inĩ rĩkagũkinya ndĩri rĩothe. No nginya ũkorwo wĩ ground ũngĩenda wega na kũngĩhoteka every day. Ndũngĩrĩmĩra icamara ũnjĩre nĩ ũrarĩma. Ndĩrarĩma atĩ haha ũguo tondũ ndĩna ng'ombe ndakana nĩ ĩraruta rita cigana ũna atĩ rĩu. Ona kahũa ũtangĩkĩhota. Ona kahũa ũtangĩkĩhota no ũkorirwo wĩna mũndũ wanyu wĩ kũu ũrarora. Tũtigĩte mwanake kũu. Arĩkũhũragĩra ũkwĩra rĩu rĩ tuokĩra twakora nĩ gũthũkire. Atĩa ningĩ? Kwĩ andũ maraire gũkũ. Hingo atua nendia mũkohoro. Atuĩte nendia mũkohoro. Mbũri yaku ĩrĩa ĩraigua akendia. Akarehe karĩa gatarĩ. Ah, those are crazy guys, I'm telling you. You have to be there. Ũtarĩ ho, especially ũrĩmi wa ng'ombe wĩ kũraihu rĩ. Wĩ kũraihu. Tondũ nĩ ndirikanaga No ti wa ng'ombe, nĩ ũrĩmi o wothe. Ona ngũkũ. Ndũngiuga atĩ ũnjĩrage atĩ ũrĩithagĩria ngũkũ kĩrĩa. Na gũkũ na nyuki. Ndĩna ngũkũ 3,000. Akũhũragĩra akũria mũnene. Wĩha? Nĩ hingo ndĩrenda kũingĩra wĩra kwenda atĩ ndũkĩarangia na tondũ ndĩrenda kũingĩra wĩra. Ka tũkĩarie gweka atĩ tondũ nĩ gwathũka ngũkũragia atĩrĩrĩ. Ka ngũhũrĩre wona warĩkia ndũgakorwo na ma stress. Aca, aca, njĩra nĩ kĩ kĩũru? Cia kũigana. Ĩno kwendia kendia. Arĩ wĩra ndĩraingĩra. Arĩ wĩra ũraingĩra. Cia kũigana. Ndũngĩkĩmwĩra icige hau atĩ nginya rĩrĩa ũgathiĩ. Ũgagĩthiĩ ũgathiĩ rĩ. Atĩ cige hau. Ũgathiĩ na nĩ mandĩ. Ũraumĩte kuo ira. Ndahũrĩirwo rĩmwe nĩ mũndũ ũmwe akĩnjĩra atĩ ng'ombe nĩ yarwara, nĩ yarwara, o harĩa ndĩramĩtigĩte ndĩracokia ikambĩ. Ĩrũgamĩte hau. Ĩrũgamĩte o hau na ndagĩtarĩ nĩ- ngĩmwĩra agĩte ndagĩtarĩ akĩnjĩra ndagĩtarĩ nĩ oka na auga atĩ cindano nĩ rĩa pneumonia, ngiri ciringi 7,000. Cindano ĩmwe? Cindano rĩu atĩ nĩgetha cindano ithatũ. Okay. No ci- Ciũkĩte ũguo. Ithatũ Ũcio ndendaga gũkũnina. Ũcio ndakuagĩra. Ũcio akirĩte akaiga gakumĩra nawe. Ndakaumĩra. Niĩ ndagũcigua hakuhĩ. Na ũkamwĩra amĩhũre thimũ, amĩhũre mbica. Ahũre ĩyo. Na akũnengere ndagĩtarĩ mwarie nake. Agĩthiĩ magetha mũndũ na hau akamwĩra, nĩ nindetwo. Wĩha? Wĩ ũrũgamĩte hau? O hau ng'ombe-inĩ? Nengera ndagĩtarĩ thimũ. Reke ndagĩtarĩ taria na mũnene. Ndwenda kũ expectaga. Nĩ ũkũmwĩta. Nĩ ũkũmwĩta akwĩra ũcio nĩ gũthiĩ nĩ kuma arauma ngĩti, reke ndĩmũkinyĩrie. Ũkamwĩra ũkamwĩra, "Reke aikare hau ĩrũngiĩ." Wakĩmenya nĩ gũkamwo gũkamagwo. No, they will milk you to death. Ah, yes, they They will would. milk you to death. They would. No. Atĩ angakĩ Ah. atĩ angakũ atĩ ũnjĩrage atĩ ũrĩmaga meroni na gũkũ anga rũitũgi twangakaga atĩa? Ndĩ gũkũ atĩ njetereire kuma ũcigĩra ciumĩre na rori. Ake agũteithia kwĩre those guys magũkamaga mena moko mena ũiro. Makarigwo nĩkĩ mũkamo waku wĩna gĩko. Acio matiendaga.